Gũtige handũ harĩa ũngĩkenerera mũtũrĩre waku. Mũririkane kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana ikũmi o na kamũhari ga ikũmi atĩ Kristo Jesu okire nĩgetha tũgĩe na mũtũrĩre o na tũgĩe na mũtũrĩre kũna. Ũguo kiugo gĩkĩ-rĩ, ndagĩathĩrĩra gĩtũme ũgĩe na mũtũrĩre o na ũgĩe na mũtũrĩre kũna, mũtũrĩre ũrĩa ũngĩkenerera we na famĩlĩ yaku, we na ciana ciaku, we na mũthuri waku kana we na mũtumia waku. Na Ngai nĩagũkũrathima. Ingĩenda kuuga atĩrĩrĩ, no nyende tweherie maitho maitũ igũrũ wa huhũkanio iria cirĩ kuo, maũndũ marĩa maritũ marĩ kuo, no twerekerie maitho maitũ harĩ Jehova, tondũ Jehova Ngai, Kiugo gĩake nĩ kĩa ma. Arauga we nĩatũrorete na riitho rĩake. Nĩ ngoretwo ngĩcokera kiugo gĩkĩ na njĩra nene mũno, atĩ riitho rĩa Jehova-rĩ, rĩtũroraga kuuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka o na nginya kĩrĩkĩro kĩa mwaka. Naguo uuge wake igũrũ rĩa mĩtũũrĩre itũ-rĩ, gũtirĩ hingo ũkaaga gũkinyanĩra. Uuge wa Ngai igũrũ rĩa mũtũũrĩre witũ kana mũtũũrĩre waku, o na uuge wa Ngai igũrũ rĩa Kenya ndũngĩaga gũkinyanĩra atĩ nĩ tondũ kwĩna corona, atĩ nĩ tondũ kwĩna mũihũro wa maĩ, atĩ nĩ tondũ kwĩna mathĩna marĩa mangĩ mothe. Mũmenye kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ his word is forever settled in heaven. Na kiugo kĩu no nginya gĩkinyanĩre. O na handũ hangĩ Isaya akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, Nakĩo kiugo kĩa Jehova Ngai-rĩ, gĩtikauma kanua-inĩ gake burĩ, no nginya gĩhingie maũndũ marĩa gĩatũmirũo gĩũke kĩhingie. Angĩkorũo kiugo gĩatũmirũo gĩũke gĩtũhonie, no nginya gĩkũhonie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Angĩkorũo kiugo kĩu gĩatũmirũo gĩũke gĩkwambararie, no nginya gĩkwambararie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harĩ handũ Petero aaririe ũhoro wa wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere, Petero wa mbere na mũrango wake wa ithano na kamũhari gake ga ikũmi. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, atĩ nake Kristo Jesu rĩ, nĩ agatũma tũgĩe na hinya, nĩ agatũma tũgĩe na mĩri, na nĩ agatũcokereria thutha wa kũnyamarĩka kana kũnyarirĩka o ihinda inini. Ihinda-inĩ rĩu inini-rĩ, nĩrĩo andũ aingĩ maroragia maitho mao kũrĩ andũ nĩgetha mamateithie, makaroria maitho mao mĩkuri-inĩ, o na angĩ makaroria maitho mao irĩma-inĩ. No Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa? Thutha wa kũnyamarĩka ihinda inini, thutha wa kũnyamarĩka ihinda inini, Kristo Jesu-rĩ, ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ-rĩ, nĩagũtũcokanĩrĩria, nĩagũtũtua arũmu, o na agũtũtiga handũ tũtangĩenyenyeka. Ũguo nĩ ngwenda kwarĩria famĩlĩ ĩyo, o na nĩ ngwenda gũkwarĩria we ũgereire kũnyamarĩka kwa ihinda inini. Kristo andehe nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ agũgũtua mũrũmu. He is going to settle you. Nĩ agũgũtua mũrũmu, nĩ agũgũtua mũndũ wĩna hinya, nĩ agũgũcokanĩrĩria na nĩ agũgũtiga handũ ũtangĩenyenyeka. Rĩu nĩ ibuku rĩa 1 Peter chapter 5 and verses 10. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Ndagweta ũhoro wa kũnyarirĩka ihinda inini nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ aingĩ mananyarirĩka ihinda inini kũrĩ njĩra moire, na nĩyo njĩra ĩyo ngwenda kwaria igũrũ rĩayo, njĩra ĩyo ĩkĩmaroria handũ harĩa matangĩenda gũkorwo marĩ, no rĩu nĩho mekorire marĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, nĩ ngwenda gwĩkũhoera-ĩ, na nĩ ngwenda gũkwarĩria ciugo ici-ĩ, angĩkorwo nĩwanyitire njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ Bibilia ĩmĩtaga njĩra ya mũthiũrũrũko. Kana njĩra ya gũtũũra mũndũ orũraga. Njĩra ĩyo ya mũthiũrũrũko-rĩ, nĩyo ngwaria ũhoro wayo? Nĩ tondũ no ũkorũo hihi, thutha wa kũnyamarĩka ihinda inini, nĩ waingĩrire njĩra ya mũthiũrũrũko na ũgĩtũũra ũthiũrũrũkaga mĩaka yaku yothe. Rĩu nĩ ngwenda gwĩkwĩra atĩ Ngai no akũhe a new direction. Ngai no akũhe njĩra njerũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani, mũrango wake wa kerĩ kuuma kamũhari ka mbere, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Nacio ciana cia Isiraeli-rĩ, cigĩkĩnyita njĩra ĩrĩa ya mũthiũrũrũko ĩrorete Iria-inĩ Itune, o na werũ-inĩ. Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa gũthiũrũrũka kwa mĩaka mĩingĩ na ihinda inene-rĩ, kamũhari ga kerĩ karauga, Ngai akiumĩrĩra Mutha, akĩmwĩra Mutha, andũ aya-rĩ, we mwĩ na andũ aya, nĩ mũthiũrũrũkĩte werũ-inĩ ũyũ kwa ihinda inene, werũ ũyũ wa Kadeshi-barinea. Nĩ mathiũrũrũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ gĩa Seiri ihinda inene mũno, na rĩu-rĩ, nĩ ngwenda muoe mwerekera ũrĩa ũrorete gathigathini, nĩ tondũ kũu nĩkuo ngũmũrathimĩra. Nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie mũno. Ngai amerire atĩrĩrĩ, ihinda inene mũno, kwa ihinda inene mũno, wee Mutha na ciana cia Isiraeli nĩ mũthiũrũrũkĩte ihinda inene mũno. Rĩu nĩ ngwenda kũmũhe a new direction. Ndoka gũkwarĩria atĩrĩrĩ, we waingĩririo njĩra-inĩ ya mũthiũrũrũko, Ngai arokũhe a new direction. Ũtũrĩte ũthiũrũrũkĩte mĩaka yothe, ũtũrĩte ũrutĩte mawĩra ma mĩthemba yothe, no mũtũrĩre waku nĩ ũrona biũ nĩ mũtũrĩre nĩ woire raini na njĩra ya mũthiũrũrũko, ũtũraga ũthiũrũrũkaga. Ndahoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha, Ngai ũrĩa ugaga kure na gũkaura, ũcio arokũiguĩra tha, o ta ũrĩa erire Mutha na ciana cia Isiraeli moe mwerekera ũrĩa ũrorete gathigathini, tondũ kũu nĩkuo makũrathimĩrwo. Ngai arokũhe a new direction, we na famĩlĩ yaku, we na mũtũrĩre waku, we na ciana ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nyende gũkwĩra mũno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ mana manoya njĩra ĩyo na ĩkamerekeria gĩkuũ-inĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth, andũ nĩ mendete ibuku rĩa Ruth mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruth kuma o kĩambĩrĩria, nĩ ũkuona famĩlĩ ĩmwe. Ĩno nĩ famĩlĩ ya famĩlĩ ya mũthuri wetagwo Elimeleki. Elimeleki rĩ, matũraga kũndũ kwega mũno wĩtagwo Bethlehem of Judah, mena mũtumia wake wĩtagwo Naomi. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩ, na nĩ maarĩ na ihĩĩ igĩrĩ, ũmwe wetagwo Maloni na ũngĩ wetagwo Kilioni. Matũraga Bethlehem of Judah, na Bethlehem ĩminĩte nĩ kuga, kana kuga Bethlehem na Gĩkũyũ nĩ kuga rĩrĩ, nyũmba ya mũgate. Nĩ kuga kũndũ kũu nĩ kwega, nĩ kuga kũndũ kũu rĩ, Jehova nĩ akũroraga, ona nĩ kuga nĩ aprovidagĩra kũndũ kũu, nĩ kuga nĩwe Jehova Jireh wa bũrũri ũcio wa Bethlehem of Judah. No kiugo kĩa Ngai kĩkauga atĩrĩrĩ, kwa ihinda inini rĩ, gũkĩgĩa na kũhũta, gũkĩgĩa na kũnyarirĩka hanini, gũkĩaga irio, gũkĩaga mũgate, nyũmba ya mũgate, Bethlehem of Judah. Na mũthuri ũyũ wetagwo Elimeleki rĩ, akĩra famĩlĩ yake yothe atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraigua ta gũtigarĩire irio kũrĩa bũrũri wa Moabi. Na nĩ mũĩ bũrũri wa Moabi warĩ mũrume. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, magĩkĩnyita njĩra. Na ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩreta ya mũthiũrũrũko. Nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩreta ya gũthiũrũrũka. Magĩkĩnyita njĩra, o famĩlĩ ng'ima ĩkĩoha indo ciao ciothe na ĩkĩoya njĩra, njĩra ya mũthiũrũrũko ya gũthiĩ bũrũri mũrume, magatiga bũrũri mũrathime. Na Bibilia ĩrauga rĩrĩa maingĩrire bũrũri wa Moabu, nĩ mathiũrũrũkire mĩaka mĩingĩ mũno matarĩ magacĩra, matarĩ mona kĩndũ kĩngĩtwo nĩ kĩao. Nĩ mathumbũkire mũno. Na Bibilia ĩrauga thutha wa kuoya njĩra ĩyo ya mũthiũrũrũko mĩaka mĩingĩ, Elimeleki agĩkua. Arĩ wa mbere gũkua. Ũguo njĩra ĩno ya mũthiũrũrũko, mũndũ no atũre athiũrũrũkaga nginya rĩrĩa agakua. Nĩkĩo Ngai andehete ta mũnabii, nĩgetha ngwarĩrie. Ngai akũhe njĩra, njĩra ĩtarĩ ya mũthiũrũrũko, njĩra ya kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nayo njĩra ĩno ya kĩrathimo no ĩkorwo na ihingo, ona no ĩkorwo na irĩma, ona no ĩkorwo na mbara. No ĩyo nĩyo Ngai acagũrĩte gũkorwo ĩrĩ njĩra ya kĩrathimo. Njĩra ya mũthiũrũrũko rĩ, no ĩkorwo ĩna irio cia kũhũna. Njĩra ya mũthiũrũrũko rĩ, no ĩkorwo ĩna comfort. Njĩra ya mũthiũrũrũko no ĩkorwo ĩna maũndũ marĩa mangĩ mothe mũndũ angĩenda. No kumbe mũico-inĩ wayo rĩ, nĩ gĩkuũ. Nĩkĩo mũndũ ũrĩa mũgĩ mũno thĩinĩ wa, thĩinĩ wa thĩ, wanakorwo e mũgĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, etagwo Sulaiman, augire atĩrĩrĩ, kũrĩ njĩra yonekaga nĩ njega maitho-inĩ ma mũndũ, no mũico wayo nĩ gĩkuũ, mũico wayo nĩ mĩnyamarĩko. Nĩyo njĩra ĩyo ndĩraria ũhoro wayo, njĩra ya mũthiũrũrũko, njĩra ya gũthiũrũrũka. Bibilia ĩrauga, Elimeleki agĩkuĩra Moabi. Na rĩrĩa aakuire, maikarĩte, ihĩĩ ciake igĩrĩ cikĩhikania. Anake aya makĩhikania makĩgĩa na atumia. No nĩ tondũ nĩ maingĩrĩte njĩra ya mũthiũrũrũko, Bibilia ĩrauga, nao erĩ magĩkua, magĩtiga Naomi nyina, na magĩtiga cia, a, airĩtu erĩ arĩa maahikĩtie. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kumania hau, Gũgĩkinya ihinda, Naomi akĩigua bũrũri ũrĩa atigire wĩ wao, bũrũri ũrĩa mũrathime wa Bethlehem of Judah, mĩnyamarĩko nĩ yathirire, na akĩigua rĩu nĩ hingo kũragethwo, na Ngai nĩ acereire bũrũri ũcio, akĩra, akiuga nĩ egũcoka kuo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa acokire kuo-rĩ, atumia nĩ mamũinĩire mũno, no nake akĩmera atĩrĩrĩ, mũtikanjĩte Naomi, tondũ Naomi nĩ kuga pleasant, nĩ kuga nĩ mũndũ mwega, nĩ kuga nĩ mũndũ mũthaka, mũtikanjĩte Naomi rĩngĩ, no rĩrĩ, niĩ mũnjĩte Maruo, nĩ tondũ niĩ nĩ ngoretwo bũrũri-inĩ wa kũnyamarĩka, nĩ ndoire njĩra ya mũthiũrũrũko, ngĩtiga bũrũri ũrĩa wĩ mũrathime, ngĩthiĩ bũrũri ũrĩa, bũrũri ũrĩa wĩ mũrume. Mũthuri wakwa agĩkua, ciana cierĩ ciakwa igĩkua, na rĩu nĩ ndigĩtwo ndĩrĩ o nyiki na mũirĩtu ũyũ ũmwe wĩtagwo Ruthu, wahikirio nĩ mwanake wakwa, nĩwe wauga ndangĩndiga. Noguo-rĩ, mũtikanyinĩre rwĩmbo, o na mũtikauge atĩ niĩ, atĩ niĩ ndĩ mwega rĩngĩ. Mũtikanjĩte Naomi Naomi rĩngĩ, mũnjĩte bitterness kana mũnjĩte Mara, nĩ tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ mũnyarirĩku. Nĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ũngiuga ta Naomi atĩ niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ mũnyamarĩku mũno, nĩ ndoire njĩra ya mũthiũrũrũko, nĩ thiũrũrũkĩte, biacara yakwa ĩgĩkua, mũtũrĩre wakwa ũkĩhana ta wakinya mũico, andũ akwa othe gũtirĩ ona njũĩ kũrĩa akoragwo. No nĩ nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, Jehova Ngai wa Isiraeli ũrĩa wacokereirie Naomi na akĩmũtua mũndũ rĩngĩ, no agũcokererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No acokererie ũtonga waku rĩngĩ, no acokererie famĩlĩ yaku rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria ciugo icio ĩ nĩ tondũ no nyende tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Second Kings kana Athamaki wa kerĩ na mũrango wake wa gatatũ. Kũrĩ mũndũ ũmwe wandĩkĩtwo hau ĩ, na mũndũ ũyũ nĩ atũmire Jehoshaphat aingĩre njĩra ya mũthiũrũrũko. Mũndũ ũyũ nĩ mũthamaki wa Isiraeli na nĩ kĩmwana kĩrĩa gĩatigĩirwo thamaki nĩ Ahabu gĩtagwo Joram. Joramu nĩwe warĩ mũthamaki wa Isiraeli na aikaraga kũrĩa Samaria, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Na Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, thutha wa gũkua kwa ithe wĩtagwo Ahabu rĩ, we nake nĩoire njĩra cia Ahabu, o na ndekire maũndũ marĩa magĩrĩire mbere ya maitho ma Jehova. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, mũthamaki wa Moabu rĩ, wetagwo Meshi rĩ, akiuga ndegũcoka kũrĩha mbia cia igoti iria arĩhaga Isiraeli, na akĩrega maũndũ macio, na akĩng'athia, na akĩruta mbaara. Bibilia ĩrauga, Joramu rĩ, akĩona ndangĩhota kũhũra mũthamaki wĩtagwo Meshi arĩ wiki, agĩthiĩ kũrĩ Jehoshafatu mũthamaki wa Juda, akĩmwĩra Jehoshafatu, mũthamaki wa Moabu rĩ, nĩ andeheire thĩna. Ngũragia ũnyitane na niĩ na ũhe jeshi yaku ĩ, tũthiĩ tũkamũhũre, tũthiĩ tũkamũnyarire, tũthiĩ tũkamũnine. Arabu agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Edomu, na Edomu nĩ mũĩ nĩ rũruka rwa nĩ rũruka rwa Esau rũrĩa ruoĩ mbaara. Ĩgĩkiuga atĩrĩrĩ, mũthamaki, o nawe nĩ ngwenda tũnyitane. Magĩkĩnyitana marĩ athamaki atatũ, mathi makahũrane na mũthamaki wĩtagwo Meshi wa Moabi, nĩ tondũ nĩ aregire kũrĩha gĩcunjĩ na mbia cia igoti. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Jehoshafati akĩũria mũthamaki atĩrĩrĩ, tũkũgera njĩra ĩrĩkũ? Mũthamaki wĩtagwo Joram akiuga tũkũgera njĩra ya werũ, tondũ nĩyo njĩra ĩrĩa ĩgũthiũrũrũka ĩtumĩrie harĩa marĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga magĩthiũrũrũka mũthenya wa mbere, nĩyo ndĩreta njĩra ya mũthiũrũrũko. Magĩthiũrũrũka mũthenya wa mbere werũ-inĩ, magĩthiũrũrũka mũthenya wa kerĩ, magĩthiũrũrũka mũthenya wa gatatũ, magĩthiũrũrũka mũthenya wa kana, magĩthiũrũrũka mũthenya wa gatano, mũthenya wa gatandatũ, mũthenya wa mũgwanja, matarĩ nginya kĩndũ gĩa kũrĩa. Bibilia ĩrauga o makĩaga hinya, matirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa thikũ mũgwanja, matirĩ kĩndũ ona maĩ ma kũnyua, ona kĩndũ mangĩhe nyamũ iria makuĩte, na ndungata na jeshi ciao ciothe, na makĩigua rĩu nĩ magũkuĩra werũ-inĩ. Jehoshafatu mũthamaki nĩwe woririe atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ tũre tũkire njĩra ĩno ya mũthiũrũrũko ĩ, tũkuĩre werũ-inĩ? Tondũ njĩra ya mũthiũrũrũko ndĩrĩ ũguni, njĩra ya mũthiũrũrũko ĩrehaga gĩkuũ. Jehoshafatu nĩwe woririe atĩrĩrĩ, ĩ tondũ nĩ twaikara ũguo rĩ, kaĩ gũtarĩ mũndũ gũkũ ona ũmwe, ona mũnabii ũngĩtwĩra rĩrĩ, ũrĩa Jehova Ngai aroiga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, nĩ tondũ nĩ twanyitire njĩra ya mũthiũrũrũko. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, ũmwe wa atongoria a Isiraeli rĩ, nĩwe waugire atĩrĩrĩ, Elisha rĩ, mwana wa Shefatu rĩ, e haha, ũrĩa watungatagĩra Elija. Noguo rĩ, tũngĩmwĩta no atwĩre. Jehoshafati akiuga mũndũ ũcio nĩ etwo, mũndũ ũcio nĩ mũnabii na ena kiugo gitũ. Na rĩrĩa Elisha etirwo, nĩ okire akĩrora mũthamaki Joramu na akĩmenya nĩ mũndũ evil na nĩ mũndũ ũtarĩ Ngai. Akĩrora mũthamaki wa Edomu akĩona ũguo na akĩmera atĩrĩrĩ, o ũrĩa Ngai atũũraga muoyo tiga nĩ mũthamaki wĩtagwo Jehoshafatu ũrĩa mwĩtigĩri Ngai, we mũthamaki Joramu na mũthamaki wa Edomu, ona ndingĩamũrora. Ingĩamwĩra mũthiĩ kũrĩ manabii ma nyũkwa na ma thoguo, tondũ nĩ mwaregire Ngai. No nĩ tondũ wa Jehoshafat, na kũndũ gũkũ nĩ kũmũ mũno nĩ tondũ gũtarĩ na Ngai, njetherai mũhũri wa kĩnanda kĩa mũgeeto. Mwanjethera mũhũri ũcio nĩ oke ahũre kĩnanda kĩu. Na Bibilia ĩrauga mũhũri wa kĩnanda kĩa mũgeeto agĩgĩtwo, agĩũka agĩhũra kĩnanda. Bibilia ĩrauga guoko kwa Ngai gũkĩharũrũka igũrũ wa Elisha. Elisha akĩmera atĩrĩrĩ, we Jehoshafati na athamaki aya, na mbara-inĩ ĩno mũrathiĩ, ũndũ ũyũ nĩ mũhũthũ mũno wanyu wa kwaga irio, wa kwaga maĩ ma kũnyua. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũkuri-inĩ ũyũ wothe kana gĩtuamba-inĩ gĩkĩ-rĩ, Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ, mũkĩihũrie marima. Mũkĩihũrie marima mwenje ona mũrĩ ahũtu. Mũihũrie marima mwenje. Mwaihũria marima, rũciũ rũcinĩ gũgakorwo kũihũrĩte maĩ. Na Jehova Ngai arauga gũtigũkorwo na matu, ona gũtigũkorwo na rũhuho, kuonania atĩ kũrĩ maĩ megũka kana kũrĩ mbura ĩkura. Tondũ Ngai nĩ kĩhoti, Ngai nĩ aringaga ciama. Noguo rĩ, ihũriai gĩtuamba gĩkĩ gĩothe kĩihũre marima. Noguo Bibilia ĩrauga, magĩgĩathĩka. Makĩihũria, ma, makĩihũria uh, marima gĩtuamba-inĩ. Rũcinĩ maĩ nĩ maihũrĩte. Na akiuga nĩ tondũ wa thũ iria mũgũthiaga kũrũa nacio rĩ, Ngai nĩ acineanĩte moko-inĩ manyu. Kaũndũ gaka rĩ, ũyũ nĩ Elisha ũrauga, kaũndũ gaka kararĩ mbere yanyu ka njĩra ya mũthiũrũrũko rĩ, njĩra ya gũtũra mũthiũrũrũkĩte rĩ, nĩ kahũthũ mũno mbere ya Ngai. Nĩ tondũ Ngai akũmũhũranĩra gwĩ thũ, nĩ akũmũhe maĩ ma kũnyua na irio cia kũrĩa. No mũtikuona rũhuho, O na mũtikuona matu. Kũrĩ hingo ĩmwe Ngai endaga tũmwĩtĩkie, o na rĩrĩa gũtaronekania kana kũrĩ na ndariri cia ũndũ o na ũrĩkũ mwega ũngĩkĩka. Ngai akauga mũtikarore matu, o na mũtikarore huho, no nĩ ndĩreka ũndũ mwerũ. Nĩ ngwenda ũnjĩtĩkie wee ũnjĩndoreire. O ta ũguo kiugo kĩa Ngai gĩatũkĩra atĩ Jehoshafati na athamaki angĩ atatũ nĩ moete njĩra ya mũthiũrũrũko, no Ngai ndarekire mathire. Ngai ndakũreka ũthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ Jehoshafati aingĩririo njĩra-inĩ ĩyo ya mũthiũrũrũko nĩ mũrata wake wĩtagwo Joramu. No korwo nawe nĩ wanyitanire na arata, ũkĩnyitana na mũrata agĩkũingĩria njĩra ya mũthiũrũrũko. Rĩu nĩ mwaka wa gatandatũ, rĩu nĩ mwaka wa mũgwanja, ũtũrĩte njĩra ya mũthiũrũrũko. O ũthiũrũrũkaga, ndũkagacĩra. Ndũngĩonania kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩaku thutha wa mĩaka ĩtano. No nĩ ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, njĩra ĩyo woeire ya mũthiũrũrũko ĩrokinya mũico. Ngai arogĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, igũrũ rĩa mũthuri waku, igũrũ rĩa mũtumia waku, igũrũ wa ciana ciaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwaria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, andũ aingĩ maingĩrire njĩra ĩno ya mũthiũrũrũko rĩ, maingĩririo nĩ arata ao. Angĩ maingĩririo kuma mahika, ona angĩ kuma mahikania. Ũkonaga mũndũ kuma rĩrĩa ahikanirie, nĩ ta njĩra ya mũthiũrũrũko. Akĩhikania arĩ na tũindo, no kuma hingo ĩyo, rĩrĩa ahikanirie, na akiuga I do, akiuga your people will be my people, agĩkiuga my God will be your, will be your God, atĩ na kũrĩa ũgathikwo nĩkuo ngathikwo. Kumbe nĩ njĩra aingĩra ya mũthiũrũrũko, na kuma hingo ĩyo gũtirĩ kĩndũ angĩta gĩake. Angĩ nĩguo maahikire na gĩkeno kĩnene mũno, o na ngaũni, gĩcunjui kĩa ngaũni kĩarĩ kilomita cigana ũna makarĩ kũrĩa maranyitithanĩria ũhiki. No kumbĩ nĩ njĩra ya mũthiũrũrũko. Nĩ ndakũrehera kiugo ndĩ mũnabii wa Ngai. Njĩra ĩyo waingĩrire ya mũthiũrũrũko ĩrokinya mũico. Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai akũhe a new beginning, a new direction thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda kwaria mũno. Nĩ tondũ kũrĩ anake manjĩndoreire maingĩririo njĩra ya mũthiũrũrũko nĩ tondũ wa kũnyua ndawa cia kũrebia nĩ arata. Makĩrwo magerie rita rĩmwe, makĩrwo magerie rita rĩa kerĩ. No kiugo kĩrauga atĩa? Mageria rĩa mbere na mageria rĩa kerĩ-rĩ, kuma kũrĩ arata ao-rĩ, ũndũ ũcio ũkĩmaingĩria njĩra ya mũthiũrũrũko. Rĩu nĩ matuĩkire addict. na matingĩhota kuma kĩũndũ-inĩ kĩu. Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwanake ũyũ, ume kĩũndũ-inĩ kĩu kĩa ndawa cia kũrebia kuma mũthenya wa ũmũthĩ, ume kĩũndũ-inĩ kĩu mũirĩtu ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We mwanake ũyũ ume kĩũndũ-inĩ kĩu, Ngai arokũhe a new direction. O ta ũrĩa ndĩmwĩrire kuma o kĩambĩrĩria, Mutha nĩ augire o wega, Ngai nĩ anjĩra tuoe njĩra njerũ ya gũthiĩ gathigathini, nĩ agũtũrathima. Ndĩraria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, No korwo kũrĩ mũndũ ũnjĩndoreire, na mũrata waku nĩwe wakũingĩririe njĩra ya mũthiũrũrũko, njĩra ĩno mũrata waku akũingĩririe nĩ ya ndwari, kuma rĩrĩa muonanire nake, ũkĩnyitwo nĩ mũrimũ, na mũrimũ ũcio rĩu ũgũtindĩkĩte, ũkũroretie mĩrango-inĩ ya mbĩrĩra, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, wee ũhana mũthemba ũcio Ngai aranjĩra, kũgerera Roho wake, ndahoya ndũgũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũruta mĩrango-inĩ ya, ya kaburi, o ta ũrĩa kiugo kĩake kiugĩte, atĩ he sent his word and healed the sick. Nao arĩa othe marĩ mĩrango-inĩ ya mbĩrĩra-rĩ, akĩmakũũra. Rĩu nĩ ibuku rĩa Thaburi 107 na kamũhari ka 20, atĩ Jehova Ngai nĩ gũtũma atũmire kiugo gĩake. Nĩkĩo gĩkĩ watũmĩrwo kiugo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gĩkũhonie mũrimũ ũcio waingĩririo nĩ mũrata, gĩkũhonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gĩcoke gĩgũkũũre kuma mĩrango-inĩ ya kaburi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũrehera kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ, kũrĩ mũtumia ũmwe watũũraga arwarĩte mũrimũ, na mũrimũ ũcio nĩ wamũthiũrũrũkirie mũno. Nĩkĩo ndauga mũrimũ-rĩ, no ũingĩrie mũndũ njĩra ya mũthiũrũrũko. Ũtũũre ũthiũrũrũkaga nĩ mũrimũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke chapter 8 and verses 43. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩ kwarĩ mũtumia ũmwe warwarĩte mũrimũ wa kuura thakame. Bibilia ĩrauga arwarĩte mĩaka ũmwe ĩrĩ ĩgathiĩ nginya ĩgakinya mĩaka 12, 12 good years, atũraga auraga thakame. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kamũhari ka 43, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, na nĩethete, nĩatũangĩte mbeca ciake nyingĩ mũno, nĩahũthĩrĩte mbeca ciake nyingĩ mũno kũrĩ mandagĩtarĩ agĩetha ũhonio, agĩetha handũ angĩhonera. Ũtonga wake wothe wanyarirĩkire nĩ tondũ wa mũrimũ, tondũ mũrimũ ũcio wamũingĩrĩtie njĩra ya mũthiũrũrũko. Ũtonga wake wothe ũgĩthira. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte ũhoro wa Jesu Kristo, ona nĩ njiguĩte nĩ arahonania, kwĩna ũhonio thĩinĩ wa Kristo. No we agĩkiuga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kũnjĩka introduction, no nĩ ngũgiginyana hũrane biũ, na arĩ korwo ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo yake, niĩ no kũhona ingĩhona. Ĩyo nĩyo tu yarĩ desire yake. Na no ũkorwo nĩ ndakwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ no ũkorwo wĩna mũrimũ wa kũingĩririe njĩra ĩyo ya mũthiũrũrũko ta mũtumia ũyũ, ũtonga wake ũgĩthira, agĩkinyĩrĩra handũ ha kuga atĩrĩrĩ, na arĩ korwo ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Kristo. Bibilia ĩrauga atĩ nĩ agiginyanire ihinda inene mũno nĩ tondũ Jesu nĩ athiũrũrũkagĩrio nĩ andũ aingĩ mũno, no Bibilia ĩrauga thutha wa kũgiginyana akĩhutia gĩcũrĩ, noro hau there and there we nĩ kũhona ahonire, ũhoro ũcio wothe ũgĩthira. Nake Jesu akĩgarũrũka akiuga kwĩ mũndũ wahutia. A Petũrũ magĩkĩmwĩra, ĩhĩ andũ nĩ aingĩ mũno. Jesu akiuga, ca, nĩ ndaigua hinya wa nyuma nĩ tondũ kwĩ mũndũ wahutia. Mũtumia nĩwe werutire, akiuga, nĩ niĩ ndũrĩte na mũrimũ wa kura thakame, ndũrĩte na mũrimũ na mĩaka 12 ndũrĩte njũrũraga, ngĩhũthĩrĩte mbeca ciakwa ciothe na ũtonga wakwa wothe, no ndionete kĩhonia. Na kwoguo rĩ, niĩ nĩ ndaigua nĩ ndahona. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, gĩkeno kĩa mũtumia ũcio gĩkĩanjĩrĩria hau. Akĩoya a new direction ya mũtũrĩre. Mũtũrĩre wake ũrĩa watindĩkĩtwo mwena wake wa ũgima wa mwĩrĩ. Na no nyende kwarĩria andũ arĩa othe mũrathi, no nginya mwambararie mawĩtĩkio manyu, nĩ tondũ kwĩna kĩheo, tondũ Ngai nĩ aheanĩte kĩheo atĩ no ahonie mĩrimũ ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrakwarĩria ũguo TV-inĩ nĩ tondũ nĩ nyonete Ngai na ngaigua akĩhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe. Mũririkane kiugo kĩa Ngai kiugĩte rĩtwa rĩa Jehova witũ nĩ Jehova Rafa, ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ itũ yothe, ona ĩrĩa ĩtũingĩragia njĩra ya mũthiũrũrũko. Ũkaigua mũndũ ma nĩ arwarire, no nĩ aregire gũgoka kĩgongona-inĩ, nĩ aregire gũgateng'erera Jesu ahutie gĩcũrĩ, no atũraga orũraga, mũrimũ ũkamũtwara India, ũkamũtwara America, ũkamũtwara South, ũkamũtwara mũrimũ ũkamũrũria nginya ũkanina ũtonga wake wothe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ngwatha kuma mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩtĩkio waku wa mbarara, nĩ ngwatha ũhonio igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ Jesu no arahonania mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrimũ ũcio wanyitire mwana waku ũgĩkumĩrĩria njĩra ya mũthiũrũrũko ũthiĩte kũndũ guothe, mũrimũ ũcio wanyitire mwanake waku, mũrimũ ũcio wanyitire mũthuri waku, ona mũrimũ ũcio wakũnyitire wa stroke, Ngai no agũkũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ ahonanagia. Nĩ ahonirie mũtumia ũyũ na njĩra nene mũno. Noguo andũ arĩa othe, andũ arĩa othe mũnjĩndoreire, nĩ ngũhoera maũndũ maigana ũna mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa ngoretwo ngĩka. Ngũhoera mĩrimũ ya mĩthemba yothe, na twĩtĩkie mĩrimũ ĩyo Ngai nĩ akũmĩhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngũhoera arĩa maingĩrire ũhiki-inĩ na kĩhiko-inĩ, marriage-inĩ, makĩingĩra njĩra ya mũthiũrũrũko. Ngũmũhoera atĩ Jehova Ngai mũtũũra muoyo nĩ akũmũhe njĩra na nĩ akũmumĩrĩria riumĩrĩro rĩrĩa rĩagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngũhoera arĩa othe makuĩte ngoro nĩ tondũ matũũraga mathiũrũrũkaga maũndũ-inĩ mao ma biacara, maũndũ mao ma ũtonga na mbeca nĩ makinyire mũico. Nĩ ngũmahoera nĩgetha Ngai, o mwaka ũyũ tũrerwo wĩna thĩna, mũtikuona matu mwaka ũyũ, ona mũtikũigua rũhuho, no uge wa Ngai no nginya ũkinyanĩre, tondũ uge wa Ngai ndũrũgamagio nĩ kĩndũ o gĩothe. Uge wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no nginya ũkinyanĩre mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Noguo nĩ ngwenda kũhoera maũndũ macio. Oho nĩ ngũhoera andũ arĩa othe maraikia mĩhothi yao nĩgetha ngonekana TV-inĩ ĩno mũthenya wa Sunday ndĩhe program. Hũthĩre mbeca ciaku na niĩ nĩ ngũkũhoera. Mbeca ciaku itikora na mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbeca ciaku itikarogwo. Nĩ ngũkũhoera mbeca ciaku ona iria ciahurunjũkanire, Jesu no ahote, Mwathani no ahote gũgũcokanĩrĩria rĩngĩ. He is able to restore. All your wealth thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩ ngũgĩa na ihinda rĩa kũhoera arĩa othe maraikia mĩhothi yao na mbeca ciao ciĩ nyingĩ ona ciĩ nini thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No ndingĩriganĩrwo nĩ gũkwarĩria igũrũ wa andũ matũraga morũraga werũ-inĩ, matũraga morũraga ciana ici cia Isiraeli, na harĩ mũndũ ũmwe wambararĩtio arĩ mũnabii agĩcoka akiuma njĩra ya ũnabii agĩkorwo e mũndũ mũru wetagwo Balamu. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Balamu kũrĩ hingo ĩmwe arũgamire nĩgetha arume ciana cia Isiraeli, atekũmenya ciana ici cia Isiraeli citingĩrumĩka. No Bibilia ĩrauga atĩ nĩ kwarutĩtwo igongona rĩa mbere, akambatio kĩrĩma-inĩ kĩa mbere, gũgathondekwo mathabahu na gũkerutĩrwo sacrifice nĩgetha arume. Icio nĩcio twĩtaga irumi, verbal curses, kũgeka. Bibilia ĩrauga arũgame kĩrĩma kĩa mbere. Rĩrĩa arũgamire kĩrĩma kĩa mbere, ona kũrutĩtwo magongona, Bibilia ĩrauga nĩ aremirwo nĩ kũruma ciana cia Isiraeli. Balaki akĩmũruta hau akĩmũtwara kĩrĩma gĩa kerĩ, akĩmũtwara kĩrĩma gĩa gatatũ, akĩmũtwara kĩrĩma nginya gĩa kĩa mũgwanja, tondũ kĩrĩma kĩa mũgwanja hau nĩho Ngai agarũrũkanĩirie rũrĩmĩ rwake. Bibilia ĩrauga, akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ rũrĩrĩ rũrũ mũtũũraga werũ-inĩ mũrĩ arathime, tondũ Jehova Ngai nĩ amũtongoretie, na arĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩmaruma. Nĩ ngwenda kwaria njuge kũrĩ andũ matũũraga werũ-inĩ na mathiũrũrũkaga maingĩrĩirio njĩra ya mũthiũrũrũko nĩ ciugo cia kanua. Kũrĩ mũndũ no ũkorwo ũranjĩndorera, mũciari waku nĩ akũrumire. Kũrĩ mũndũ ũranjĩndorera, no ũkorwo mwahĩtanirie na pastor waku nĩ agũkacire, nĩ akũrumire, no nĩ ngwenda gũkwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Jehova Ngai no akuohore, no akũhe direction ĩngĩ ya gũkenera mũtũrĩre waku, tondũ ũroraga maũndũ maku mothe matigacĩraga nĩ tondũ nĩ mwahĩtanirie na aciari. Ũroraga maũndũ maku mothe matigacĩraga nĩ tondũ kũrĩ na verbal curses, ciugo iraciohete mũtũrĩre waku. Ndahoya irohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya nĩ ũkuohorwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndauga ona angĩkorwo mũrogi ũcio atwarĩtwo irĩma mũgwanja, agĩtwarwo kĩrĩma kĩa mbere na gũkĩĩrutĩrwo icunjĩ nĩgetha ũrumwo, ciana ciaku irumwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya wĩtĩkie mũthenya wa ũmũthĩ, ona angĩkorwo atwarĩtwo nginya kĩrĩma kĩa mũgwanja, mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na gũtirĩ hingo angĩrumĩka. Ngũuga wĩ mũrathime na ngũkũrongoreria kĩrathimo kĩa Jehova, na kĩrumi gĩtikarũgama igũrũ rĩaku, nĩgetha ũgacĩre mwaka ũyũ. Ngũthingata mũno mwaka ũyũ nĩ tondũ wa rĩrĩ, Jehova Ngai nĩ atwarĩirie kuma o kĩambĩrĩria. Nĩ mwaka wa gũtherema, ona nĩ mwaka wa kwambarario mũno makĩria, ona kũrĩ na maũndũ maritũ, uge ũcio ũrokinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai amũrathime mũno, Ngai aromwambararia. Kũrĩ hingo ĩmwe ciana ciothe cia Isiraeli cietirwo nĩ ithe wetagwo Jakubu. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis 49, Genesis kana Kĩambĩrĩria 49, Jakubu-rĩ, nĩetire ciana ciake agĩciĩra atĩrĩrĩ, Ũkai ndĩmwĩre maũndũ marĩa makamũkora mahinda marĩa megũka matukũ-inĩ manyu. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Jakubu arĩ we ithe-rĩ, amwe nĩamarathimire na angĩ nĩamarumire. Ta Rubeni nĩarumirwo, akĩĩrwo, Wee gũtirĩ hingo ũkagacĩra, o na nĩũgũtũũra ũũrũraga. Gũtirĩ hingo ũgatuĩka stable. Bibilia ĩrauga no othe makĩarĩrio irathimo na arĩa angĩ makĩrumagwo. No mĩaka mĩingĩ-rĩ, nĩ kwambararire ndungata ya Ngai ĩtagwo Mutha. Mutha nake thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithiria maathani-rĩ, 33-rĩ, akĩmeta o rĩngĩ, o toguo ndarehwo TV-inĩ ĩno ngwarĩrie kiugo, ndĩ ndungata ya Ngai. Mutha akĩmeta o rĩngĩ akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona nĩ mũnyarirĩkĩte mũno amwe anyu nĩ tondũ wa ciugo iria ciaugirwo igũrũ rĩanyu nĩ baba wanyu wĩtagwo Jakubu. Noguo rĩu nĩ ngwenda kũmũrathima na ngũmũrathima ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Na kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũrĩa wambĩrĩirwo arĩ Rubeni akĩrwo we wongerereke o na ndũgakue ta ũrĩa werirwo nĩ ũgakua. Nĩkĩo gĩatũma ngũrehere kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha mũndũ wothe wohetwo nĩ ciugo, mũndũ wothe wohetwo nĩ ciugo ohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Okorwo hihi biacara yaku yohirwo nĩ ciugo, yohoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Bibilia ĩrauga andũ a kũrumana nĩ aingĩ mũno, ona angĩ mageragwo handũ ũguo, ona ti kiugo mekuga, no mata megũtua, na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ kĩrumi kĩnene mũno, ona gĩa kũrehe ngoma biacara-inĩ ya mũndũ, bamĩrĩ-inĩ ya mũndũ, na mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Kuma hau rĩ, gũgakĩaga kũ mũndũ ũngĩgacĩra. No Ngai andehete haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ngũhe mwĩhoko, ngwĩre atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa nyanjĩrĩirie Petero wa mbere rĩ, First Peter chapter 5 verses 10 yugĩte atĩrĩrĩ, nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai rĩ, ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ witũ rĩ, nĩ agũtũma tũgĩe na hinya, nĩ agũtũcokereria, na nĩ agũtũma nĩ agũtũigĩrĩra handũ harũmu harĩa tũtangĩenyenyio thutha wa kũnyamarĩka na kũnyarirĩka kwa ihinda inini. Ũguo nyamarĩkĩte na ũkanyarirĩka ihinda inini hamwe na mũtũrĩre waku na ciana ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagĩũka gũkwĩra ta mutha ũtũre muoyo na ndũgakue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtũre muoyo na ndũgakue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Guoko kwa Ngai gũtũre kũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai arokũhe mwerekera tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũrĩ mwerekera, mwerekera ũrĩa ũgũtũma ũgacĩre mũtũrĩre-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gwĩkwarĩria ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩwe werirwo ndakoherwo, mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ũguo na angĩkorwo hihi nĩ mehia makũingĩririe njĩra ya mũthiũrũrũko, Ngai nĩ agũkuohera, na Ngai nĩ agũkũiguĩra tha, na Ngai nĩ agũkwambararia. Mũndũ ũmwe tu nowe ũtoheirwo, na arĩ thĩinĩ wa famĩlĩ ya mbere ya Adamu na Hawa, na etagwo Kaini. Kaini nowe werirwo atĩ mũndũ angĩhĩtania amũrage, Ngai no erĩhĩrie. Noguo Kaini ndoheirwo. Na ũndũ ũrĩa mũritũ mũno Kaini erirwo nĩ kĩrumi akĩrwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũgũtũra ũgũtũra ũthiũrũrũkaga, ũgũtũra ũrũraga, you become a vagabond, ũgũtũra ũrũraga kũndũ guothe na ndũkagacĩra na ndũkagĩa na kĩhurũko. Ũcio nowe ũmwe ũrĩa Ngai augire nĩ arega kũmuohera nĩ tondũ ombĩte famĩlĩ ya mbere ĩkorwo ĩrĩ kĩrorerwa, no nake nĩ aita thakame na nĩ oragana. Oya angĩ othe, mũndũ wothe ũnjindoreire, Ngai no atũme ũgĩe na mũtũrĩre mwerũ. Ngai no atũme kũgĩe na njĩra njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagwathĩrĩra o rĩngĩ, we waingĩrire njĩra ya mũthiũrũrũko, ũtũraga ũthiũrũrũkaga ta Kaini, ona ndũgacĩraga, you have never settled all your life. It is my prayer, nĩ ihoya rĩakwa atĩ kumania mũthenya wa ũmũthĩ njĩra ĩyo nĩ yakinya mũico. Ngai nĩ arakũhe njĩra njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngũrĩkĩrĩria kiugo kĩa ũmũthĩ ngĩkũrehera igũrũ wa mũndũ wetagwo Jakubu. Jakubu gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ, tondũ ũyũ nĩwe warĩirio kĩrathimo nĩ Isaka ithe, no Esau akĩarĩrio kĩrumi. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga Esau rĩrĩa athingatire kĩrathimo gĩake nĩerirwo atĩrĩrĩ nĩ ithe Isaka, agĩkĩĩrwo atĩrĩrĩ, Wee-rĩ, rĩrĩa ũgatua mĩkwa nĩũkarathimwo. Ngwenda wambararie wĩtĩkio waku rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ no ũhote gũtua mĩkwa na Ngai akũrathime. O nake Jakubu njĩra ĩrĩa oire kumania hingo ĩyo-rĩ, ndĩarĩ njĩra njega, yarĩ njĩra ya mũthiũrũrũko. Nĩkĩo Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, Jakubu nĩathiũrũrũkire Ahetwo kiugo kĩu nĩ nyina gĩa gũthiĩ kũrĩ mamawe o kũrĩa kwa Labani. Na rĩrĩa aikarire kwa Labani-rĩ, nĩerirĩirie mũirĩtu ũmwe wake, na akiuga no ende kũmũhikia. Akiuga ndarĩ na thĩna wa kũruta wĩra mĩaka mũgwanja, ndakaheo mũcara o na ũrĩkũ, no etĩkĩrie ahikie mũirĩtu ũcio mĩaka mũgwanja, seven good years, ĩkorwo nĩ rũracio. Nĩngwenda gũkwĩra ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ndĩreta ya rũthiũrũrũko. Tondũ mĩaka mũgwanja nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ihoya rĩrĩa o na ũngĩĩhoera nĩ atĩ Ngai no akũhe ũtonga mwaka ũmwe wa kũhota kũruta wĩra, Ngai akũrathime na rũracio rwaku rũkinyanĩre. No mĩaka mũgwanja nĩ yaingĩha mũno makĩria, nĩ mĩingĩ mũno, nĩyo njĩra ya mũthiũrũrũko. No na aruta mĩaka mũgwanja, nĩ athiorirwo akĩnengerwo mũirĩtu ũrĩa atendete. Akĩrwo rĩu angĩkorwo nĩ akwenda ũyũ ũngĩ wa kerĩ, no nginya arute wĩra mĩaka ĩngĩ mũgwanja, ĩgĩũka mĩaka 14. Nĩ njĩra ya mũthiũrũrũko, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩona ona gĩa kũgũra nguo. Nĩ aruta wĩra mĩaka 14. Na hau nĩho kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, we nĩ akinyire handũ akĩona mũtũrĩre wake no wa burĩ, na akĩanjia kuona Labani ndaramũrora na maitho mega. Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, kumania hau-rĩ, nĩho augire atĩrĩrĩ, no akĩende gũcoka. No akĩra Labani atĩrĩ, no ende makĩandĩkanĩre onokorwo nĩ akũmũrĩithĩria mbũri-ĩ, ĩrĩa yothe ĩrĩciaragwo ĩrĩ ya matũũra ĩgĩkorwo ĩ yake, ndagakiume moko matheri. Hau nĩho Ngai amũheire favor, akĩmũhe tugacĩra. Kau nĩko ndĩrauga Ngai akũhe njĩra ya kumĩra. Ũhoro ũyũ wa mũtũrĩre wa gũthiũrũrũka, njĩra ĩno ya mũthiũrũrũko waingĩrire ta Jakubu mĩaka 14 atarĩ kĩndũ angĩeta gĩake, na agakinya handũ nginya akauga, akera ciana cia Labani, inyuĩ nĩ mũĩ baba wanyu anjenjeirie mũcara wakwa maita ikũmi. Imagine harĩ mĩaka ĩyo acenjeirio mũcara mĩaka mĩa, maita ikũmi na ti kuongererwo mũcara nĩ kũrengwo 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 10 times. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. Jakubu agĩkiuga na kĩrĩro, Ngai njiguĩra tha, thondekera njĩra. Ngai akĩmũthondekera gacĩra. Ũrĩa maiguanĩire na Labani ũhoro wa mbũri iria ciothe na ng'ondu iria ciothe irĩciaragwo irĩ cia matũũrĩ gũgĩtuĩka nĩ ciake. Ngai agĩtũma ciothe iciarwo irĩ cia matũũrĩ, nĩgetha mũndũ ũyũ wake ndakanaume atarĩ kĩndũ. Niĩ nĩ ndathaitha Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa njugire kuma kĩambĩrĩria wombire igũrũ na thĩ, ugaga kure na gũkaura, ndakareke ume ũguo ũtarĩ kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onokorwo nĩ ũthiũrũrũkĩte mĩaka mũgwanja, mĩaka ikũmi na ĩna, ona ũgakinyĩrĩra handũ ũkona atĩ we ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩngĩ rĩu, ona no wĩrute muoyo, nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai ena njĩra yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mutherirwo ya njĩra ya gathigathini, no korwo angĩ mukwĩrwo muoe njĩra ya kusini, okorwo angĩ makwĩrwo muoe njĩra ya mashariki, no korwo angĩ mukwĩrwo muoe njĩra ya irathĩro, na Ngai arokũhe a new direction. Ndarĩkia programu ĩno ngiuga Ngai arokũhe a new direction thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We na ciana ciaku, ona we ciana ciaku itũrĩte ithiũrũrũkĩte, cirutĩte mĩe- cirutĩte mawĩra mĩaka ĩna, mĩaka ĩtano, mĩaka mũgwanja, mĩaka ikũmi, na gũtirĩ kĩndũ mangĩta gĩa kĩao. No nyende gũkwĩra kwĩ Ngai ũrathimanaga, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ igũrũ wa ciana icio, onokorwo cirĩ nja wa bũrũri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ngwenda kuga ngĩrĩkia programu ĩno, andũ arĩa othe arwaru, ambarariai wĩtĩkio wanyu rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ nĩ twakinyĩrĩra ihinda rĩa kũhona, nĩ twakinyĩrĩra ihinda rĩa kũhonio mĩrimũ itũ yothe nĩ Jehova Ngai, tondũ we nĩwe ũtũhonagia. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga, that his name is Jehovah Rapha, the Lord who healeth all our diseases. Na nĩ agũtũhonia mĩrimũ itũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ ngwenda wĩtĩkanĩrie na niĩ, mũrimũ wothe ũkũigua nĩ ndaũgweta, ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli arokũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tondũ kũrĩ andũ marwarĩte stroke mĩaka mĩingĩ, angĩ ona marathi mĩaka 20. Nĩ ngũthaitha Jehova Ngai wa Isiraeli akũiguĩre tha na akũhonie. Ũrĩa watũmire Ezekieli thĩinĩ wa gĩtuamba kĩaiyũrĩte mahĩndĩ, akĩmwĩra nyama ici no, mahĩndĩ maya no macoke muoyo, mahĩndĩ maya no magĩe nyama, no magĩe mĩkiha, ona no magĩe na hinya, ona no metwo jeshi. Nĩ ngwenda kuga mũndũ ũcio ũkuĩte mwena wake wa ũrĩo kana wa ũmotho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai arokũhonia, aroriũkia mĩkiha yaku, aroriũkia nyama ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nawe ũtũrĩte na mũrimũ wa meciria, ũnyuaga ndawa kwa ihinda inene, mara nĩ ũtwarirwo Mathare, mara nĩ ũtwarirwo, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ũrĩa kiugo gĩake kĩrauga, we atũheaga a sound mind thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arokũhe a sound mind, ĩyo njĩra ya mũthiũrũrũko ya ndwari ĩkinye mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, owe Jehova Ngai mũtũũra muoyo, wombire igũrũ ona ũkĩũmba thĩ, we Jehova Ngai wĩtanaga iria rĩgetĩka, o we wathanaga Jehova Ngai thĩ ĩkaigua, Jehova Ngai wa Isiraeli, we ugaga kure ona gũkaura, nĩ ndagwĩta mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha ũhonie andũ aku. Ngai, kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩama, ugĩte ndũkareka andũ aku manyarirĩke na mĩrimũ, na nĩ ndagũthaitha we ũtũhonagia, Jehova Ngai wa Isiraeli, watũmire mũrũ waku Jesu Kristo oke ambwo mũtharaba-inĩ agĩita thakame, ona maĩ makiuma mbaru-inĩ ciake, ona akĩhũrwo mĩtũnda nĩgetha ithuĩ tũrĩ arwaru tũkahona. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndadeclare andũ arĩa othe arwaru mahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya Jehova Ngai wa Isiraeli, arĩa matũrĩte mathumbũkĩte na mũrimũ wa asthma, ndamathĩrĩra kũhona. Nĩ ndakũrana mũrimũ ũcio nĩ ndaimono, na nĩ ndawĩra ũrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrimũ ũcio ũroaga hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndadeclare mũrimũ wa HIV and AIDS ũrĩa ũgiĩte andũ aingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ndauga thakame ĩyo ĩrohona, ndatũma kiugo kĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya Jehova Ngai mũtũũra muoyo, kũrĩ andũ manjĩndoreire na matũrĩte mathĩna-inĩ nĩ tondũ nĩ marwarire mũrimũ wa stroke, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, acio makuire mwena ũmwe, mahĩndĩ mao manjie kũgĩa na hinya, nyama ciao igĩe na hinya, mĩkiha yao ĩgĩe na na hinya, kũgĩe na ũceri wa thakame rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndagũthaitha mũtũra muoyo, nĩ tondũ andũ arĩa othe marwarĩte mũrimũ wa cukari, diabetes, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndakũma ndaimono ĩyo, nĩ ndamĩra ĩrotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndathana kũhona kwa mũrimũ wa cukari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa othe, Jehova Ngai, mararĩtwo nĩ megũthĩnjwo maitho mao ona magũrũ mao, Mwathani, nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ wa cukari ũkinye mũico, na ũndũ ũcio ũkinye mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya, Jehova Ngai wa Isiraeli mũtũra muoyo, atĩ nĩ ũkũhonia allergies cia mĩthemba yothe, ciana iria ciothe inyitĩtwo nĩ allergies, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I declare healing in the name of Jesus. All sorts and all kinds of allergies, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, cirokinya mũico mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakũma ngoite ĩyo ĩkinye mũico, ĩrothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, yume mwĩrĩ-inĩ ũcio, na nĩ ndandikĩrĩa kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũhonio waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe marwarĩte mĩrimũ ya arthritis, nĩ ndamathĩrĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrimũ ũcio nĩ ũtũmĩte ũingĩre njĩra ya mũthiũrũrũko, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrimũ ũcio ũkinye mũico wa arthritis thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya kumania mũthenya wa ũmũthĩ ũhonio wa Jehova Ngai wa Isiraeli. Arĩa othe marwarĩte fibroids, arĩa othe, Mwathani, mena mathĩna ma uterus, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo marohona kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ndahoya nĩ tondũ arĩa managĩa na mĩtino ya barabara makiunĩkanga mahĩndĩ mao, ndahoya, Jehova Ngai, o ta ũrĩa werire Ezekieli ihĩndĩ rĩnyitane na ihĩndĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mahĩndĩ mao marocokana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onacio maremagwo nĩ kũrũgama nĩ tondũ, Mwathani Jehova Ngai, wa uti wa mgongo, nĩ ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu backbone ĩyo ĩrocokana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, kũgĩe na ũhonio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndahoya, Jehova Ngai mũtũra muoyo, pneumonia na homa cia mĩthemba yothe itongoretio nĩ corona irotoma, cirwaga hinya, irohinyĩrĩrĩka na irothira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndandikĩrĩa ũhonio rĩu igũrũ wa homa cia mĩthemba yothe, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndathana ũhonio igũrũ wa kansa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrimũ ũyũ ũtuĩkaga ndũrĩ kĩhonia, no rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twaũkũrana nĩ ndaimono, twauga ũrotoma kansa cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya kansa cia mahĩndĩ, ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kansa ya thakame, leukemia, in the mighty name of Jesus I rebuke you. You have no power in the name of Jesus Christ, na nĩ ndagwatha ũrauma mwĩrĩ-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa othe marwarĩte kansa ya nyondo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo marohona kumania ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai wa Isiraeli, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ mĩrimũ yothe nĩ ũmĩhonetie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nginya arĩa marwarĩte mĩrimũ ya ngothi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa morire matũ mao maroigua rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, nĩ ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũheanĩte kĩheo kĩa kĩa ũhonio na nĩ ũhonetie andũ aku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia, amen, amen. Ngai aromũrathima. Rĩu nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũhoera families, famĩlĩ iria ciothe ciaingĩririo njĩra ya mũthiũrũrũko. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoya Ngai nĩ tondũ wa famĩlĩ ĩrĩa yothe yaingĩrire njĩra ya mũthiũrũrũko, angĩ ciana ciao ikĩingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, iguĩra famĩlĩ ciothe tha, Ngai, na kumania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahoya kũgĩe na a new direction igũrũ wa famĩlĩ ĩyo, igũrũ wa ciana icio cia tũhĩĩ, ciana cia anake, ciana cia airĩtu. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kũrogĩa na mwerekera mwerũ, na kumania mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai, ndauga famĩlĩ ici nĩ ndathime, famĩlĩ ici nĩ ikwambarara. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia, Amen, amen. Ngai amũrathime mũno makĩria. Rĩu nĩ ngwenda kũhoera andũ arĩa othe marerutĩra mbeca ciao. Nĩ ũrerutĩra mũhothi waku nĩgetha ngakũrehera kiugo gĩkĩ mũthenya wa Sunday ũndeithie kũrĩha programu ĩno, na Ngai nĩ agũkũrathima. Ndũkauge mũhothi waku nĩ mũingĩ kana nĩ mũnene kana nĩ mũnini. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kwĩ namba ngwĩkĩrĩire hau, na Ngai nĩ agũkũrathima. Namba ĩyo no ũnyandĩkĩre ona ihoya, ũndũ ũrĩa ũngĩenda tũhoe nawe no ũnyandĩkĩre hau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na Ngai nĩ agũkũrathima. Na no nyende kuga o rĩngĩ, kũrĩ na andũ aingĩ mũno ihinda rĩrĩ rĩa nduma mũkũbatara kuoya gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi. Your 10% belongs to your pastor. O kũrĩa pastor waku arĩ, onokorwo e Meru, e Mombatha, e Gĩthumo, mũikĩrie gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi na Ngai nĩ agũkũrathima. No rĩu nĩ ngwenda kũhoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marerutĩra mbeca ciao na icunjĩ ciao, mĩhothi yao ya mĩthemba yothe, onokorwo nĩ mĩhothi ya famĩlĩ kana ya ciana ciao, nĩgetha ndĩhe programu ĩno. Ngakũrehera rĩngĩ kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro mũthenya wa Sunday. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa othe marerutĩra mĩhothi yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Gũtirĩ hingo mbeca ciao, Jehova Ngai, ikaingĩra njĩra ya mũthiũrũrũko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ ndahoya kumania mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova Ngai, mbeca ciao itikanore na mĩrimũ, mbeca ciao itikanore na macira ma mĩgũnda na ma ngari magoti-inĩ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya mbeca ciao na ũtonga wao ndũkanarogwo nĩ arĩa maroganaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatha kĩrathimo kĩrokora o ũmwe witũ ũrerutĩra mũhothi, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. God bless you. O rĩngĩ niĩ ndakũrehera programu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ngĩrĩkia, Ngai arokũrathima, Ngai arogũtuga, Ngai arokwaramĩria mĩhaka, naguo wega wa Ngai ũrotũra ũgũkunĩkĩte we na famĩlĩ yaku kuma mũthenya wa ũmũthĩ, kũgĩe na njĩra njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Shalom. We worship your name. He is our God. Hey, tumshangilie Bwana. Glory be to God. Praise the name of the Lord. Kenya belongs to God. Our nation belongs to God. Ngai ũrĩa watũmbire agĩtũiga Kenya, hii ni yeye yuko na our last word. Neno la mwisho liko na yeye.